Ona thengia wa mutongoria wa bururi Uhuru Muigai wa Kenyatta gwathana thirikari cia kaunti o ũndũ ũmwe na thirikari nene ikorwo ikĩrĩha mathirĩ macio kũhetũkĩra wabici ya ũgai wa kĩgĩna, onjoria o ũndũ ũmwe na arũgamĩrĩri a kambuni cia mĩako arĩa makoretwo makĩheo kandarathi nĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia maugĩte atĩ matirĩ maramũkĩra mĩcara yao. Makiaria taũni-inĩ ya Nanyuki matongoretio nĩ mwaria wao Stanley Githaiga maugĩte atĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩkoretwo ĩgĩkinyĩrĩria atĩ nĩ marĩhĩte mbeca ciao, no ĩndĩ mageria ma kwenda kunanĩra njũng'wa na gavana Nderitu Mũrĩithi nĩguo gwetha kĩonia kĩa ndũgamano ĩno matikoretwo makĩgĩa na umithio. No twende kaunti ya Laikipia yũke na yuge andũ arĩa rĩhĩte, yuge andũ arĩa tarĩhĩte pending bill. Tondũ kũringana na riboti iria tuonaga maugĩte nĩ marĩhire mbeca ciothe. No akĩrora hana nĩ mũkwĩonera mbeca ti ndĩhe ciothe. Fortunately ndiĩ ndarĩhwo a lot of money, mbeca nyingĩ mũno iria menacio, na nĩ gũtuĩka nĩkĩo tũkĩte haha nĩ tondũ tũraigua Mũrĩithi akiuga atĩ nĩ arĩkĩtie kũrĩha bills ciothe pending, tũkĩmenyaga for sure ta ithuĩ amwe tũtirĩ arĩhe. Nĩ ũndũ ũrĩa marauga ũtũmĩte bengi iria makombete nĩguo gũtwarithia na mbere wĩra ũrĩa mahetwo ikoretwo ikimarutĩra mũkana wa gũtaha ũtonga wao thutha wao kũremwo nĩ kũrĩha mathirĩ kwa ihinda. Maita maingĩ ona andũ nĩ maragĩa nginya mĩrimũ ya cukari. Tondũ wahũrwo thimũ nĩ auction ya maita matano rĩ, na no akĩona angĩ no athuri akũrũ rĩ, hagakorwo hena mĩnyamarĩko, angĩona mĩciĩ yao nĩ gũtharahana tondũ title nĩcio ciahũthĩrĩtwo kuoya mbeca ici kũrĩa ciakombetwo, na maũndũ maya nĩ magakorwo magĩthũkia nginya mĩciĩ. Tondũ ona imwe tũkĩruta wĩra nacio nĩ maroni tuoete na nĩ tũtahĩtwo na maita magakorwo matagĩrĩire marĩ mathũku. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta ateithũrane ngucanio ĩno ũnyitanĩri-inĩ na minista wa kĩgĩna Ukuru Yatani o ũndũ ũmwe na minista wa ũtambũrũkia wa mahinya Eugene Wamalwa. Nĩ tũkwenda haki itũ nĩ tũkwenda kũrĩhwo mbeca citũ tondũ nĩ mbeca tũrutĩire wĩra. Mũgathe President Uhuru wa Kenyatta hamwe na thirikari yake tondũ nĩo matũrekagĩrĩria mbeca igoka county, no nyende orie thirikari ya county government ya Laikipia mbeca ici maugaga atĩ nĩ makirire ciothe nĩ irĩkũ. Onjoria aya maugĩte atĩ thirikari ya kaunti ya Laikipia ĩna thirĩ wao wa makĩria ma ciringi mirioni 100. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũirũrĩ wa Kang'aram.